Thutha wa igoti inene rĩa kaunti ya Murang'a gũteanĩria kwamũrwo kwa MCA rĩa kwamũrwo arĩa maumĩte nja wa kaunti ĩno ya Murang'a. Gĩkundi kĩa amemba a kĩama kĩa UDA kuma gĩcigo mbunge gĩa Gatanga na Kangema rĩu marenda marĩtwa ma MCA othe a kwamũrwo kuma mbunge ĩno ya Murang'a mateanĩrio. Listi angĩkorwo yarĩ na mathĩna, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka listi ĩna mathĩna andũ erĩ manaribaĩrwo, no andũ arĩa othe na mapikĩtwo from the same list gũtuĩke ma nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnominĩtwo. Cira ũcio ũrĩa maratuire nĩ kuonania atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twatwarĩte thĩinĩ wa Murang'a nĩ haronania atĩ nĩma hatiarĩ na ũigĩrĩrĩku listi ĩyo ĩkĩrutwo. Tondũ wa mbere hatiarĩ na kĩndũ gĩtagwo listi ĩyo yarutirwo gũtarĩ mũndũ woĩ. Wa kerĩ gũtiarĩ na public participation ya listi ĩyo haha. Na nĩkĩo tũrona ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũkuoya kuma haha nĩ tũkwenda tũthiĩ Court of Appeal nĩguo tũthiĩ bado kuonania atĩ nginya marĩtwa maya mangĩ matigarĩte haha rĩ onamo matiarĩ na ũigĩrĩrĩku. Kũringana na acio erĩ mararutire no twende list ĩyo yothe ĩnaribayo tondũ kuonania andũ erĩ nĩ mararutirwo rĩ nĩ kuonania the other nominated MCA matiarĩ na ũigĩrĩrĩki. Maugĩte wamũrani wa MCA aya ndwarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Gũkũ makiuga aingĩ ao ona thengia wa kwĩrutanĩria harĩ kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ macokire gũkungio wara gwakinya nĩ wamũrani. Ithuĩ rĩu nĩ arĩa twaselectĩtwo list kuma ward go kuma list ya mbere nginya ĩno na tũgatuĩka the final nĩ tũgatuĩka a kuona itĩ, no twathiĩ gũkorera arĩa manominĩtirwo rĩ tio tondũ thĩinĩ wa list ĩyo nĩ wakorire hena foreigners acio erĩ mambĩte kũrutwo, na ningĩ ũgakora thĩinĩ wa constituency ĩmwe rĩ ĩna andũ ta atano na angĩ mũgwanja, na kũrĩa kũngĩ ta Gatanga na Kangema gũtirĩ handũ hena itĩ, nĩkĩo rĩu tũcoketie cira ũcio. Peter Irungu Kĩhũngi nĩwe waninominĩtĩte, ona aya angĩ twarĩ nao a petition na twĩ nao ona no maranire na arĩa mamatwarĩte tondũ tũtietwarĩte hau, na nĩ maikarĩte thĩ mweri 11 July na maka propose marĩtwa marĩa mangĩenda o mũndũ anominĩtwo na mũndũ agacaina hau acainĩtwo twĩna copy icio, no nĩ twageririe gũkinyĩra MP aitũ nĩ mageririe gũkinyĩra kĩama kĩa UDA no nĩ kwaringire ihiga, so tũkĩona the best decision tondũ igoti nĩ independent tũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũtuithanie. Oho ningĩ nĩ maugĩte nĩ mekwandĩkithia cira ũngĩ kuona MCA aingĩ arĩa mamũrĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a maumĩte gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge, rĩrĩ icigo ingĩ cia ũmbunge ta Gatanga na Kangema itarĩ na MCA ona ũmwe wa kwamũrwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.